Ni technology. Niki monania na technology. Mundu gwitwo Jidirafu ri. Jidirafu. Yari ya utumanirwo thimu ni muru we. Muru wakoro kuria gwetagwo ri. UK. Yes. Kuria Ngeretha. Kuria Bedford kuria gwa Kimanika Nyutu. Yes. Ni yari ya utumanirwo thimu. Tondu ni atetete muno tondu muru we ni ambite gutumanira riu nyina. Yes. Akiwa mami guo ni guku ni anjagithagia thayo. Ni undu wa kumutumira thimu ina nyahuosa. Adura guku ahuraga mbica. Yes. Ni ndionaga mbica-ini nyonagio ni ageni. Anjikira husa. Riu muru arakiona atiriri ni wega atumire muthenji Jidirafu ki. Thima akionake. Yes. Na no wega. Yes. Iroka na kindu gitwa UPS. Yes. Iyo. Hago. Yare honginyo gwake. Na aragitumirwo one of the cousins a muruwe. Akionio a few steps. Oh, athomithio kuhuthira thimu ino. Yes. Ni smartphone. It's smart, actually smart Android. Muruwe ni akimurora wega. Oh yes. Athimu ira ratumanirwo ri. Ona gicagi ni kiragega. Ona andu ni marahurira muruwe thimu makamwira atiriri. Ni udabatithie thoguo muno. Ni wamwambia iguru muno. Ni ukumwitira mikora. Aratumirwo thimu ira etagwo Z Fold. Nake. At least muru arona agekire at least mami wao. Agie na ego. Aiguaga he is still the man of the house. Yes. Riu turambara gwa atiriri. Njindi na vena thimu iraguo rio takirikaniro. Nage cicio kirekunja. Ni thimu TV. Ana mekunjura mbica kayura. Ndakwira. Na ndiraigua ni thimu kia. No, the Z Fold is not an average phone. It's not even cheap. It is not. Actually, last time I checked it, yathakagira kindu 170. Yes. Yes. TV mwate ya raithi. 170,000. Thimu ici wona na aheshimiwa ikihingurwo ta ibuku. Yes. Itiri raithi. Yes. Aragitumirwo yo. Ni aikoretwo very excited nayo. He has to be. Ona thiete mugunda ciumia ithatu. Na mutambo. Ndio. Ndo tutire turamenya na biyo. Yes. Gatana wa mangi. Uraugia ne kale ko kambisa. Kauga tune. Akire ni eroya. Garurania. Nindagarura riu ndireyona ndirona thimu na thutha. Tikugarura ngwe no garura hau gicicio-ini. Ndoge kaonyonie we ni borandi kana tugionio haha ni kande. Akagarurirwo akiuga yo kuona uria kuoya mbembe. Nagacau. Ndio. Riu ino mbeca icio iraumire ri. Ni njokaga gwikirwo mbia. Aro no ngura ngari ya milioni 20 no urikira magu. Riu Jidirafu ri. Yato Jidirafu Ngoigo. Yes. Jidirafu Ngoigo ri. Mithogere-ini yake ya thimu ri. Makimenya na riu. Yes. Riu mundu ni athogaga thimu we. Mugikamenya na thimu no nginya wambe uthoge. Yes. O display do here and there. Yes. Utharie imwe kumenya. Yes. Wa mbere ri ni agutho promotion ikinya inene muno. Riu ndeitende. Tondu arutwo murika arehwo Z Fold. Ndakia batata jeti. Yes. Riu ageni moka ri. Ariwe wa mangi. Engereria kamutambo. Akahingura. Ndimakawe. Jidirafu. Tefu. Teku. Ina wakira nginya mumo wa guku. Atiriri ona MC guku atakirite yo. Teku. Tatuhure mbica. Reke twambe tugethambe. Ndegwa magane muhura ndimitume kuria Ngeretha. Ndio. Momenyo na nyume kundu guku.
Omanyona nyoma go kama hoa. Yes. Ondo waka mahua. Riu GDF mithogera-ini yake ya thimu ri. Arathire haria hetagwo language. Yes. Arathogotha. O rimwe thimu ireyandika KRF. Acenjia language. Yes. Iroka KRF. Na kiguthogotha makiria ri. Ararigwo riu ni atia ingicoka ki Githungu. Tiambe ti uteithio itura. Jionje sire mwaniki. Uria wanduthi. Yes. Mwaniki ukalima na amemenya. Kwi mundu amemenya itura. Mundu wa mbere ni aramba kumaka. Ona thimu. Ndio. No ni riku. Ni riku be. Ici ti cia guku. Ino anga no cokirie kuria yaumire icokerio handu hau ni tanjikire roko ino ri kana hii irakiri ya kuiywo ene marahinga wira bidio riu thutha wa kwetha uteithio wageri ahurire muruwe okuria Ngeretha na kumura na thimu ya riu mami wao tondu ndo ndi kibuka njire. Yes. Ahura thimu. Alo. Etimamu. Ni thoguo. Ijidirabu. Ngoigo. Yes, kwebura. Kana mucino mwaka morie kundu guothe uri kana kwebura. Guoko na thombe na ruhuhoi. Nindiroka hau nikio ndakurira na ya maitu guo. Ini. Riu thimu nene ngikenete muno. Na ngagio ritwa itura. Ona ndimwite harambe ithatu. Yes. No riu he kaundu karahanikire. Karia ingienda we tondu niwe okiri kuria kwina umenyo. Ututeithi. Nike mutare nike kagurathire kaithimu rairwo. Tikuiwa. Irio haha. Kiria rekire ri. He sentamburu tirahutirio. Sentamburu. Iraria kingunjarati kishaina tutiramenya wega. Na nie ndatua kumithoga makiria ri. Ngekora ngitumira ndu mbia. Ndoni no indehererie mbada. Ndatumire basusi. Muno merari ha kunjuria ndatumira muka mbeca ciake. Ndirakimwira ti kwenda. Ni thimu irehete mithi. Iremete nginya mwarimu wa secondary. Teacher Eunice ni arari haha. Na undu uria ndikitie kuona o mundu oka aramithoga weru ikeha. Mathina marathi na mbere okurura. Thimu ino ni ngani kange tondu ndiraigua nginya gwikundu ndirekirire mbica ciakwa. Ngurubu-ini ya mwaki. Riu ni thimu ino ni gituikite ya kunjambithia. Nego kienda muriu. Omenyo uria tugwika. Muthekora hinyire ko. Njoi. Ne manyarete karia gakumondora. Kau gatiri ruga igiri. Na gakirinde mwanene. Ubuthe guteithika atia. Riu niwe ukumenya. Tona ritwa ria nyukwa ahurira aruto na kingunjarati kiu. Ndirahurirwo ngaboco kuria mundu nu. Ndio. Ngigituika thimu gutweithia ngumu ecoke tucambithie itura. Jidirafu. Mwizo horo aria irio nyamu etwaro kwa Samsung. Ruku Nairobi. Yes. Aragethia irakandikwo ndagika igiri. Aracokeri. Na rero ndugacoke kuhinya. Arahurira muriwe. Ni agirai.
Marĩ hatia. Matinarĩhia goro marĩhio 25 nĩ ũndũ wa servicing. Na kaũndũ kau kanini meka. Vamos guardar na lata aí. Mathaa ũkĩmenyithia